hata hii miaka yote nimeuza pombe. Kwa makiria ma miaka 10 riu Robert Kibaso akoretwo akiendia bangi na njohi njikirire mukana matura-ini ma mitana wa muguthuko, biacara iria akoretwo agitwarithia na thiri amune mugaru na watho. Kibaso arauga akoretwo akienderia ciana cia thukuru bangi na cang'a, athuri atumia hamwe na mbeũ njithi, uhuthiri wa indo icio ukirehe ngucanio cia kimĩciĩ, gucũngĩrĩria ikuũ na mĩrimũ ĩngĩ, o ũndũ ũmwe na gũtũma ciana itirike mathomo thutha wa kũhũthĩra indo ici thumu makĩria. Nĩ ndarĩ mũnene wa kwendia cang'a, kũmĩruga na kwendia bangi. Rĩu maũndũ mau ndona matirareke na famĩlĩ yakwa tiraigua wega. Nĩ wĩra ona mũndũ anatangĩrara gwake, ona ũrĩaga irio ũtahotaga kũrĩa irio, wĩra ũkoragwo wĩna wasiwasi mũno. Thutha wa kũrutirwo thamaji ya gũikio ngono na kuona thogora ya bangi na cang'a nĩ tũhũ mũtheri, Kibaso mũthia nĩ ikĩirie thogora ĩno moko, akĩhĩta kũgarũrĩra ikinya na kũrika biacara-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte gĩkeno matũra-inĩ ma mitana wa mũguthũko na gũcũngĩrĩria gĩikaro gĩkĩ gũtabanio nĩ maabitha wathani wa matũra, arĩa mamũhotheire mbĩke thabarĩ ya gũcoka kwao gĩthii na kwambĩrĩria biacara njĩtĩkĩrĩku. Atumia maĩ na ruo rũingĩ mũno na tondũ ũramona haha mathikĩrĩirie na nĩ maroka makanjĩra kwanja we nyumba 10 gũtirĩ wĩra mũrutaga, na nĩ ngarigwo ingĩka atĩa. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũigua Gĩkũyũ nĩ ta kũhonoka honokete. Thutha wa Kibaso kũiga mĩrothi arũmĩrĩirwo nĩ Paul Kibugi kana UDA, ũrĩa nake ũkoretwo akĩhaithia andũ itũra-inĩ rĩrĩ wendi-inĩ wa indo ici thumu, Kibugi akiuga nĩ ahothete gũtirika waganu na kwambia mũtũrĩre mwerũ. Ndĩmĩrugĩte ngamĩendia nganoga ngona ũhoti ũndũ ndĩreka mbica ndĩreka nacio, agĩkinya handũ ngĩona rĩu oguo njamba ĩno ĩgwĩtwo Gĩkũyũ ũguo yarĩtie na ĩtũmĩte Elders gũkona no hote kũmũtũma athiĩ ngina ofici ya bwana DCC ya Madam DCC, amwĩre ona niĩ wĩra nĩ ndigĩte no hote ona no nyende ona gũteithĩka ũrĩa mangĩhota gũteithia kuona ndeithanirio nake hau. Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ maabitha wathani wa matũra matongoretio nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege, ũrĩa ugĩte rĩu nĩ mambĩrĩirie njĩra ingĩ cia kwarĩria arĩa marĩ thogora-inĩ ĩno nĩguo matiganĩrie biacara ngananie na kwambĩrĩria thogora njĩtĩkĩrĩku. Tumeamua kutafuta njia mbadala ya kuongea na hawa watu wanaofanya hii biashara waachane nayo, kwa sababu tumepigana vita, tumewashika, lakini mtu akijitolea kubadilika tunampatia nafasi abadilike. Atumia na andũ a matũra ma gũkũ magĩitĩka gũkenerera kũgarũrĩra kwa Rugi nĩendia bangi na njohi, makiuga mĩnyamaro ĩrĩa manatũngio ndĩngĩtarĩrĩka, ĩndĩ rĩu makiuga ciana ciao nĩ ithirĩtwo nĩ ũgwati wa gũtindĩkĩrĩrio kombo-inĩ wa njohi. Rĩu rĩ we nĩ waciara mwana waku, mwana ũcio nĩ athi njohi-inĩ, mwana ũcio ũngĩ nĩ akua, mwana ũcio rĩ ciana ici nĩ ndĩronire matirabatara ũndũ mũnene mũno, nĩ kũmwarĩria. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte ndĩgũtigithĩria mbara ya kũrũa na njohi na bangi, makĩria thutha wa thumu ũyũ gũcũngĩrĩria ikuũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũtiga andũ angĩ morĩte maitho. Kuma itũra-inĩ rĩa Wamĩta, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.